Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai, Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamĩtheria ti ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, Ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, na ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai ng'eni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo, ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩ we Mwathani, nyita guoko arĩ we Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku o na rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra, o na rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra, Jehova, na ũkonania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩĩrĩ ĩno o na yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩyona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooce nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Mũthamaki wa athamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora e mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma megũka marĩ athĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩni a mĩrimũ mahonie. Athĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, tũma Ngai kĩgongona kĩa ma matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we Mwathani, ndeganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Pilatu. Nake ũcio mũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, wee ũtonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbaara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbaara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana ita rĩharĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbaara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ wĩ ũtheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ, nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo, nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurumĩ na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgooca mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ngũkũgooca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbaara. Nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩ njetereire kuona Ngai. Nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩ njetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgoci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ njetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩ njetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩ njetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩ njetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku. Ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monũhaga. No ngakena na ngamenya monũhaga mĩĩrĩ no matiũnũhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ. Ngakena nĩ kũmenya Petero na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ. No wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua. Ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake ĩkĩigua nĩ yetigĩra, ũkĩmwĩra ahingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengiũ confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru, no confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria, no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩ gĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩo na ũmwe ũkora ũthamaki-inĩ waku, kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo na ũmwe ũkũguoyoha kana ũgwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesu nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩ ndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩ ndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku, tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. We ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ, na araika arũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na ngetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, nĩwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngehoka Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo mũno rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha mũno. Twĩĩtaga Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩkuo ũkwĩyonera ũkwĩiguĩra ũgwĩthomera kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Karibuni sana. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoro Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. mabũrũri-inĩ ma na nja, ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya matũra matiganĩte, Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwenda wĩthagathage ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, nĩgetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ, na tũkorwo tũkĩririkana andũ amwe a arĩa tũkoretwo tũkĩririkana. Thimũ no nyingĩ mũno cia mathĩna marĩa marĩ kuo, mbugĩrĩrio no nyingĩ mũno, andũ no maragerera mathĩna-inĩ mawĩra-inĩ mao marĩa mandĩkĩtwo, andũ no maragerera ruo-inĩ biacara-inĩ ciao, andũ no maragerera, na ũhoro wa gũtahwo nĩ ũkuĩte andũ mũno, ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na nĩ tũgũtongorio nĩ ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa kũrĩ. Kĩrĩro nĩ kĩingĩ, maithori nĩ maingĩ, ruo nĩ rũingĩ, no Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũikara hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Rĩmwe ũroraga thimũ yaku, kana ndoraga thimũ yakwa, ngarigwo nĩ njĩke atĩa, tondũ ingĩ nĩ tha. Na tondũ tũrĩ athaithi Ngai niĩ hamwe nawe, na tũrĩ ahoi Ngai, rekei tũhoe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Mbara nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, ndigano nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, na ikuũ nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, nĩ Ngai wĩ muoyo. Ũguo nĩ Ngai ũkũririkana andũ arĩa maragerera ruo-inĩ, na nĩ Ngai ũkũririkana andũ arĩa maragerera mathĩna-inĩ matiganĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Ayubu 11, twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka mũgwanja, tũtigũthoma yothe, tondũ session ya mahoya tũkũhoya na tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 11, twambĩrĩrie kamũraini ka mũgwanja. Job chapter number 11 verse 7. Na nĩ tũgũcoka tũthoke na thutha hanini twathoma Job. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, githĩ we wahota gũtuĩria maũndũ marĩa marikĩru ma Ngai? No ũhote gũtuĩria maũndũ marĩa marikĩru ma Ngai? Mwene hinya-rĩ, maũndũ make we wahinyia o kũmahinyia. Bwana asifiwe sana. Nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 614. No tũhote, no tũhote gũtuĩria mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. No tũmenye mũikarĩre ũrĩa Ngai witũ aikaraga ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ruo rũrĩa rũrĩ kuo-rĩ, no tũhote kũmenya gĩtũmi kĩa ruo rũrũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Maithori maya marĩ kuo-rĩ, no tũhote kũmenya gĩtũmi kĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ikorwo igĩita maithori mũthenya na ũtukũ? No tũhote. Mwathani arogocwo. No ũkinyĩte rebo-inĩ ĩyo ya gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana? Nũ ũyũ ũkũrũgama mwanya-inĩ arathĩre andũ na amere ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai atariĩ, nĩgetha maigue na mamenye mũgambo wa Ngai na magarũrũke matigane na mawĩhia na mawaganu, nĩgetha mahũra maya manyihanyihe? Ta njĩrai, nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũtarĩ na mbugĩrĩrio? Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩtarĩ na mbugĩrĩrio? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũtarĩ na mahũra na ũtarĩ na makaya? Bwana asifiwe sana. Nĩkũ kũngĩkirwo ũguo kwĩrwo gwĩ thayũ, atĩ andũ acio mahorerete ũguo nĩ tondũ gwĩ thayũ, andũ acio makirĩte ũguo nĩ tondũ gwĩ gĩkeno. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ thayũ ariũ na arĩ ithe witũ, na gũtirĩ gĩkeno inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei ndĩmwĩre, no gĩkeno nĩ gĩkuonekana kũrĩ arĩa me moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ nĩ ũkuonekana kũrĩ arĩa me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Mwene hinya maũndũ make we no ũhote kũmahinyia o kũmahinyia, no ũhote, no ũhote gũtuĩria maũndũ marĩa mariku ma Ngai. Ũtangĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ũngĩkĩmatuĩria atĩa na ũngĩkĩmamenya atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ, hinya ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ, ndũngĩreka tũtuĩrie kĩrĩra kĩega kĩa Ngai, tondũ tũrĩ hinya-inĩ wa thĩ. Iburi rĩrĩa rĩtũhumbĩrĩte nĩ rĩa mawaganu, nĩ rĩa thakame, nĩ rĩa ũiru, nĩ rĩa njukũ. Ũguo na iburi rĩo rĩenyewe rĩranunga mehia, rĩranunga gĩko. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũhumbĩrĩtwo nĩ thakame, tũhumbĩrĩtwo nĩ waganu, tũhumbĩrĩtwo nĩ mehia, ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũrokaga gũkĩra gũthiĩ rũcinĩ tene. Ngai nĩ aiguĩrĩre andũ ake tha. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa Ngai nĩ mũtũgĩru, na ũhoro wa Ngai nĩ mũtheru, na ndũngĩtuĩrĩka nginya nĩ athamaki a thĩ, ndũngĩtuĩrĩka nginya nĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya. Ndũngĩtuĩrĩka, ndũngĩhota gũtuĩria maũndũ marĩa mariku ma Ngai, ndũngĩhota kũmataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. We mwene hinya-rĩ, maũndũ make we wahinyia o kũmahinyia. We no ũhote kũhinyia maũndũ ma mwene hinya? Tũtingĩhota. Ngai no tũremwo. Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩtarathika andũ matanyihĩirie atano wiki, atandatũ? Twathire, ndathire itũũra rĩmwe thiĩte o wĩra, ngĩkora kwĩna mĩhang'o ya mathiko. Ngĩrwo ona nĩ woka hĩndĩ njega, last week kũrathikanagwo andũ atatũ mũthenya, andũ makagayana. Nĩ itũũra rĩmwe na angĩ nĩ bamĩrĩ imwe. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũgũthikana nginya thaa 5, ithuĩ na ithuĩ twambĩrĩrie thaa 5 nginya thaa 8, thaa 8 nginya thaa 10 tũthike mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwetereire kuona maũndũ marĩkũ nĩgetha mũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai? Mwetereire kũigua mũgambo ũrĩkũ ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Mwetereire gwĩkwo atĩa ũngĩ? Ũhoro wa Ngai tũtingĩhota kũũhinyia, no Ngai atũteithirie na atũhotithie. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũtingĩhota gũtuĩria na tũtingĩhota kũhinyia, tũtingĩhota kũhinyia maũndũ make o kũmahinyia. No nĩgetha ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩrũgame, andũ nĩ moime waganu-inĩ, andũ nĩ moime mehia-inĩ, andũ nĩ moime nduma-inĩ, andũ nĩ moime ũhoi-inĩ wa mĩhianano, andũ nĩ moime ũrĩu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe nĩ ndĩu, yambĩrĩirio nĩ bũrũri witũ wa Kenya. Gũtirĩ kũndũ kũhingũrĩtwo irabu nyingĩ mĩaka ĩno ĩho ta bũrũri ũyũ na matũra-inĩ. Rĩu ũrakora njohi irathinĩkĩrĩrio nginya tũ street-inĩ, yatiga kwario, ĩtigĩtie hanini kwarwo mĩarĩro ta nguo cia mũnara, tondũ thĩ yothe nĩ ndĩu. Bwana asifiwe sana. Watigia gũkora hũka na mĩcuba, agĩkwĩra ya kwenda nyumbani tano, tukupimie ya kumi. Bwana asifiwe sana. Tondũ waganu wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Njohi ciatigia kũingĩrio thoko iria ciendagio marigũ na waru, ona ciheo handũ. Waru mwena ũyũ, marenge mwena ũyũ, marigũ mwena ũyũ, njohi mwena ũyũ. Tondũ thĩ yothe nĩ ndĩu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ũhoro ũrĩa tũraria wa Ngai ũtũgĩire o ta igũrũ rĩrĩa aikaraga, ũtũgĩire o ta ũrĩa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa we warahũke na niĩ njarahũke. Nĩ ihinda rĩa we warahũke na niĩ njarahũke. Na ti tugĩrĩrie ruo rũrĩa rũrĩ kuo, tugĩrĩrie waganu ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ nĩ ũkĩrĩte njano, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona ahunjia na inia nyĩmbo cia kũgoca mwathani matirĩ thĩna makĩhingũra irabu. Nĩ biacara na mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Hingũrai biũ. Hingũrai biũ. Ũgathiaga ũgakoraga handũ handĩkĩtwo Bishop Gĩthirĩ Wine and Spirit. Tondũ nĩ ihinda rĩa andũ gũteng'erania na ũtonga, na gũtirĩ kũndũ ũtonga ũtarĩ wa andũ arĩa aganu. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Bishop Githiri Bar and Restaurant. Mĩkawa ya mawaganu ĩrĩa mĩnene matũũra-inĩ ĩhingũrĩtwo nĩ ahunjia. Na ũgakora maigĩte ma trust condom kũu. Nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ mũkawa-inĩ ũmwe thĩinĩ wa kaunti-inĩ o ĩmwe. Tũkĩrwo gũkũ nĩ kwa ng'ania. No ũkĩingĩra wambaga kũrũma kondomu ithatũ harĩa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ waganu witũ nĩ ũkĩrĩte njano. Maũndũ ma Mũrungu tũtingĩhota kũmahinyia. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na acio nĩo arĩithi arĩa tũrorete igũrũ. Rĩu tumĩte ma prayer center-inĩ, tũkoima makanitha-inĩ, tũkoima mathukuru-inĩ, tondũ nĩ tũrathimirwo nĩ Ngai mũno, sadaka mũrakĩruta, icunjĩ cia ikũmi mũrakĩruta. Bwana asifiwe sana. Ngarigwo nĩkĩ kĩngĩ ndigĩtie gwaka, reke njake mũkawa, nyũmba cia ageni. No rĩandĩkwo rĩtwa rĩa my son, my daughter, no no irĩmenyeka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo mahũra merekeire thĩ. Tondũ Mũlawii ũrĩa ũtagaĩirwo mũgũnda we nĩegaĩire wa ihinda rĩrĩ. Wa ihinda rĩrĩ-rĩ, aroiga ndangĩtungata atarĩ kĩndũ. No Mũlawii mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli ndagaĩirwo mũgũnda. A ihinda rĩrĩ nĩ gwĩtemera maretemera na nĩ gũtunyana maratunyana. Ũkaigua bishofu nĩ atunyana gĩthaka hau, nĩ acenjithia hũka hau, nĩ aingatithia matatũ hau. Nĩeka ũndũ ũyũ nĩ gũtunyana tũratunyana ithaka. Ikuũ igũkĩaga atĩa? Ruo rũgũkĩaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Maithori megũkĩaga gũtũkinyĩrĩra atĩa? Kĩeha na guoya ũkwaga kuoneka atĩa thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV, Theophilus Prayer Center. Na ndirĩ mũndũ wa thĩ ngũinamĩrĩra, ndirĩ mũndũ wa thĩ ngwĩtigĩra. Ũrĩa wanjĩtire na agĩthura na akĩnyamũra nĩ ekire wega, nĩ tondũ wa kũhe hinya ihinda ta rĩrĩ njuge ũguo ndĩroiga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ta reke thome kamũraini ga kanana. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Ta njĩra, we nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Niĩ nĩ atĩa ingĩhota kwĩĩkĩra? Ta thikĩrĩria, ũhoro wake ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma, ũhoro wa Ngai. Tiga ũguo mugaga irima rĩa kusimu. Kĩndaimono icoke kusimu atĩ nĩ kũrĩa kũriku. Ũhoro wa Ngai ũrikĩte harĩa ngoma ikinyĩte ũgaikaikũrũka na hau. Tondũ thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũhoro wake ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmenyera? Niĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩmenyera? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩhotera niĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩhota kũrũgamia ũtaheanĩirwo igũrũ? Nĩkĩ ingĩhota kwĩnyitĩra gĩtaheanĩirwo igũrũ? We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Nĩ kiugo tũrathoma thĩinĩ wa Ayubu 11 mũraini wa kanana. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. Ũhoro wa Ngai. We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Ta thikĩrĩria, kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Na andũ kũu nĩkuo makoragwo metigĩrĩte. No nĩkuo othe merekeirio nginya nĩ arĩithi na athĩnjĩri. Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmenyera? Waganu ũrĩa wĩ kuo rĩ, ũici ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, ũmaraya ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, ũrĩu ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa bũrũri rĩ, katakĩrĩ guo ũratũma andũ magerere ruo-inĩ? Katakĩrĩ guo ũratũma andũ maikare ta matururĩte? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio? Nĩkũ gũkũ gũtarĩ na maithori tũrĩre kuo? Na ũhoro ũyũ ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma tũtiraũiyũkia na tũtirawenda. Bwana asifiwe sana. Tũtiraũiyũkia na tũtirawenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩu ona mũtiretiganĩra mwambĩrĩrie gwĩtiganĩra mũno. Mũthuri ambĩrĩrie gwĩtigĩra mũriũ, mũriũ ambĩrĩrie gwĩtigĩra ithe, mwambĩrĩrie gwĩtigĩra na nginya majirani. Ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu na nĩ rĩroka, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na ithuĩ tũtue matua mega na marũmu ma kũigua kiugo kĩa Ngai na kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtegwĩtigĩra. A Petero matitũraga, a Paulo matitũraga, no nĩ matoranirie. A Isaia matitũraga, a Jeremia matitũraga, no nĩ matoranirie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Thĩinĩ wa Ayubu 11 kamũraini ka mũgwanja. Na tũtanaingĩra mahoya-inĩ rĩ, nĩ tũgũthoma kamũraini ga gatano na ga gatandatũ. No twambe tũthome mũgwanja na inyanya. Githĩ we wahota gũtuĩria maũndũ marĩa mariku ma Ngai? Mwene hinya-rĩ, maũndũ make we wahinyia o kũmahinyia. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. Amen. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra we rĩu? We ũrona wĩna hinya-rĩ, we ũrona wĩna hinya wa gũthamia thoko yothe-rĩ, we ũrona wĩna hinya wa gũthamia gĩcagi gĩothe-rĩ, nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Bwana asifiwe sana. We ũrona wĩna hinya wa kũhaka magavana na maseneta rĩ, we ũrona wĩna hinya wa kũhaka ma MP rĩ, we ũrona wĩna hinya wa kũhaka thirikari yothe rĩ, thigari ciothe rĩ, nĩgetha ngari ciaku na igagĩkua itakĩrĩ marũa rĩ, nĩ atĩa ũrona ũngĩhota kwĩĩkĩra rĩu we? Ndũkĩĩkĩre tuone. Ndwĩkĩra nuthu ya mũrango. Mũrango nĩ mũceke mũno, nĩ wa inji ici igĩrĩ, na ũrĩa mwariĩ ndiũĩ nĩ wa inji cigana. John Kĩnuthia nĩ ekũndeithia. Mũrango ũrĩa mũtungu nĩ wa inji cigana? Ndwĩkĩra nuthu ya mũrango, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ, we nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Na ũhoro ũyũ wa Ngai ũyũ tũraria, ũigue na ũthikĩrĩrie wega, kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma, kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Nĩ ũndũ ũtangĩhota kũimagine. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmenyera? Ĩ rĩu we nĩ atĩa ũĩ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Reke tũcoke na thutha kamũraini ga gatano. Na rĩkorwo Ngai aria arĩ we, rekei tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, tũtige gũthikĩrĩria mũgambo wa hunjia, tũtige gũthikĩrĩria mĩgambo ya mabishofu, tũtige gũthikĩrĩria mĩgambo ya ma apostles. Ngai akwarĩrie we arĩ we. Nĩkĩ kĩratũma ũire Ngai waku ũkona ta atangĩkwarĩria? Nĩkĩ kĩratũma ũhũthie Ngai ũcio wĩtĩkĩtie ũkona ta atangĩkũguũrĩria maũndũ? Na rĩkorwo Ngai wanjarĩria rĩwe, ndige gũthikĩrĩria nabii. Na rĩkorwo Ngai wanjarĩria rĩwe, ndige gũthikĩrĩria mabishofu na mareverend na mapasta. Ngai ũkorwo nĩwe ũkũnjarĩria ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Atumũre mĩromo yake agũtarũre. Mwathani arogocwo. Na acoke akuonie maũndũ marĩa ma hitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũyũ Ngai nĩ tũratwarana twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Na acoke akuonie maũndũ marĩa ma hitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ gũkorwo ũũgĩ ũrĩa mũkinyanĩru nĩ wa mĩtunda mĩingĩ, nĩ wa mĩtunda mĩingĩ. Wamenya atĩ Ngai akũrĩhĩtie irĩhi inyinyi gũkĩra ũrĩa gũkĩra ũrĩa waganu waku wagĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ tũgũthoma hanini hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũkinya tondũ waganu ũrĩa waku wagĩrĩire kũrĩhio rĩ tiguo ũrĩhagio. Maandĩko matwĩrĩte atĩa thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii ithano? Ũngĩkona wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio ũkoimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, na mũndũ akoya kamwatĩ kana kaharika ga kũrutĩra Jehova igongona, na umbũre ũndũ ũrĩa ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, ũtware harĩ mũthĩnjĩri Ngai akũhoroherie mehia macio. Thogora ũcio ti mũiganu, ũrerwo thogora ũcio ti mũiganu. No ũcio ũige kando. Nĩ mũhũthũ tondũ no gwĩtĩkĩra thakame ya Jesu Kristo tondũ ya mbũri nĩ ĩrathengire. Ya ndegwa nĩ yathengirio. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nyonire atumia angĩ haha makĩnjĩra kwao kanitha mathĩnjaga ndegwa o Friday. O Friday o Friday no nginya gũthĩnjwo mbũri kana gacaũ kanini na ĩkoragwo arĩ tarĩ cerehe nĩ gũkoragwo na iruga kwao o Friday. Rĩu mekũnjũragia kana hihi iruga rĩu nĩ rĩega, na ndamoria mekaga atĩa na thakame ĩyo, manjĩra o nĩ matũndagĩra mĩtura ya thakame magakĩrĩa na ti ũru rĩai biũ mwenda kũrĩa mũrĩe. No thakame ĩyo nĩ ĩcokaga ĩkaigwo festiri na cumbĩ. Hĩ. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ kuongerereka kũngĩ. Ndamũria nĩ mwena ũrĩkũ ũcio, ndigũtinda ngĩgweta. Haleluya. Na no arĩithi arĩa twĩhokete. Marĩ na ithii, marĩ na kara, na ngũbia nene thũmbĩ thaka. Mataratambũra thakame ya mũrũ wa Ngai, maratambũra ya ndegwa icio. Tũngĩkĩaga kũgerera ruo-inĩ nĩkĩ? Tũngĩkĩaga kũgerera mathĩna-inĩ nĩkĩ? Tũngĩkĩaga kũgerera mahũra-inĩ nĩkĩ? Ikuũ ingĩkĩaga kuonekana nĩkĩ? Ũndũ ũrĩa njũririe kĩũria kĩmwe kũu kanitha-inĩ nĩ mwĩrĩgĩte gwĩka ũhiki? Anjĩra gwitũ ũhiki wĩkagwo thutha wa mĩeri no mĩaka ta ĩna mĩthiru nĩguo tũrekaga mathabu na atumia angĩ. Gũtirĩ mwanake ũrigithathĩte, othe ciana ciao cia marigithathi nĩ ikuaga. Ũkaigua mũtumia ũcio kana gake anga gakuira nda, ũrĩa ũciarĩte agathama kanitha. Haleluya. Hey. Andũ nĩ maingĩrĩtio ũhoi-inĩ wa caitani nĩ ahunjia na arutani. Andũ nĩ maingĩrĩtio ũhoi-inĩ wa ndaimono. Kanitha nĩ igarũrũkĩte igatuĩka cult na igatuĩka thunagogi cia ndaimono. Ũguo rũgama na magũrũ maku, Ngai akwarĩrie we arĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na Bishop Gĩthirĩ tĩ tondũ ena igweta kana ndarĩ, wathiĩ enda kũmenya nginyĩtie igweta ha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ etiranie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na kanitha wanyu. Ithuĩ nĩ wakĩmenya twĩkaga mĩkĩre ya maũndũ kanitha witũ ndwĩkaga. Wĩtiranie na kiugo kĩa Ngai na wĩtiranie na Jesu Kristo. Kanitha nĩ igarũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Gatuĩka nyũmba cia mĩkwekwe, gatuĩka nyũmba cia ũtunyani, igatuĩka nyũmba cia magongona mataraereweka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ndĩramwĩrire nĩ tũkwaria ũhoro wa makanitha thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ĩno nĩ reference ĩmwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo, mũndũ wa gwĩtĩkia Ngai etĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũraini ga gatano. Narĩ korwo Ngai aria arĩ we, narĩ korwo Ngai waria arĩ we Ngai, narĩ korwo Ngai wahingũra matũ maya makwa njigue mũgambo waku, tondũ mĩgambo ya andũ nĩ ĩingĩhĩte mũno. Narĩ korwo Ngai wahingũra maitho makwa nguone arĩ we, tondũ maũndũ marĩa ndĩraigua marekwo nĩ maũndũ me magigi na maũndũ me thithi. Narĩ korwo Ngai wanjarĩria arĩ we, na ũcoke ũnyonie maũndũ marĩa ma hitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai, nĩ tũrabatara ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tũrabatara ũmenyo ũrĩa wa ma, nĩ tũrabatara kũhithũrĩrio hitho iria cia ma, tondũ nĩ tũhingĩtwo maitho nĩ athĩnjĩri na arĩithi na atungatĩri, nĩ tũhingĩtwo maitho nĩ tũmbũrĩ-inĩ wocetwo meciria maitũ, tũgakuĩrwo nĩ ahunjia makamaikia mahuko, mamakontrolaga ũguo na remote. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩ ũmwe, ndĩ mũhunjia, ndũkone niĩ ta ndĩ headmaster, ndĩtara ngenaga mũno ngĩaria cia hunjia, tondũ ndikĩrĩ mũgũnda ũngĩ ngĩthiaga tiga ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai atuonie maũndũ marĩa ma hitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ gũkorwo ũũgĩ ũrĩa mũkinyanĩru nĩ wa mĩtunda mĩingĩ, nĩ wa mĩtunda mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Wamenya atĩ Ngai akũrĩhĩtie irĩhi inyinyi gũkĩra ũrĩa waganu waku wagĩrĩirwo, irĩhi inyinyi tu o rĩa kumbũra na rĩa gwĩtĩkĩra Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na thakame yake nĩ ĩthambagia na ĩgatheria. Irĩhi inyinyi mũno, irĩhi inyinyi mũno nĩrĩo ũrendwo ũrĩhe o rĩa kumbũra, na ũcoke woe kĩndũ gĩaku kĩa igongona ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Irĩhi nyinyi mũno, tondũ ĩthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Thogora ũcio ũrĩhĩte wa igongona rĩu nĩ nyinyi mũno. Icio nocio indo iria ũrathimĩtwo nacio nĩ Ngai. Ũcio noguo tonga ũrĩa Ngai akũhete. Ũrona ta wĩkĩte maũndũ manene, ndwĩkĩte ũndũ mũnene. Irĩhi rĩrĩa rĩtigarĩrĩire nĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo, na nĩrĩo rĩrendekana mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Haleluya. We Ngai nĩwe twetereire ũtuonie maũndũ ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ twĩrirĩirie ũtũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, na ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wega waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ, atĩ ti itherũ mawaganu maitũ nĩ manene, no irĩhia rĩrĩa ũtũrĩhĩtie nĩ inyinyi. Nĩ kũrĩ na ruo thĩinĩ wa thĩ ĩno yaraga riũa, gũkũ kuonekaga maruo maingĩ na mathĩna maingĩ. Nĩ kũrĩ na mbugĩrĩrio iguĩkĩte kũringana na kiugo gĩaku, nĩ kũrĩ na maithori maingĩ maitĩkĩte Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ tũkwenda ũguũrio wa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ tũkwendwo tũmenyithie na warie arĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aya marĩhĩte mbirũ cia mathibitarĩ makanoga, tũthikanĩte tũkanoga, kĩeha kĩihũire mĩciĩ-inĩ itũ, mũthamaki wa thamaki. No we Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha. Ũgĩ ũrĩa wa ma tũgĩthiĩ gũtuĩria makanitha-inĩ, kũrĩ anabii ona kũrĩ ahoi Ngai, thogora waguo ndũngĩtarĩka na ndũngĩkinyĩrĩka. Nĩ ruo rũnene tondũ nĩ twagĩte gwa kũũrĩra, nĩ thĩna mũingĩ nĩ tondũ nĩ twagĩte gwa kũrũgama. No we mũigua tha na mwene hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũnene waku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ti-itherũ mbugĩrĩrio nĩ yugĩrĩirio, kĩeha nĩ kĩgĩte kuo, icanjama nĩ cionekete nyingĩ, matũ maitũ nĩ manogete nĩ kũigua maũndũ ma matũhũhũ, maitho maitũ nĩ manogete nĩ kuona maũndũ matarĩ na kĩguni, ngoro citũ nĩ ithugundĩte maũndũ ma waganu, ona tũgathugundĩra Jehova ũru. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũtũririkana tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, mabũrũri matiganĩte, nĩ andũ ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera wĩra ũyũ. Reke maũrute matongoretio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũmenyo ũrĩa wa ma. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũkinyĩrĩre maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Ngai, ũtũguũrĩrie nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku na tũhote kũrũgama wega wĩra-inĩ waku, tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kiugo kĩritũ watwarĩria nakĩo atĩ ũhoro waku ũtũgĩire ta igũrũ na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, na ũhoro ũyũ waku nĩ ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ũguo, kwa ngoma ti kũriku. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩinene, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩriku, ũhoro waku nĩguo mũriku gũkĩra marima kwa ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku, mũthamaki mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ twarĩtũgĩria na twarĩnyihĩria mũno. Nĩ twĩrirĩirie ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ twĩrirĩirie kũhithũrĩrio hitho iria cia ma iria ũgũtwarĩria rĩwe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arĩria andũ aku na njĩra ya iroto na cioneki, guũria maũndũ marĩa mahithe, nĩgetha andũ aya mataũkwo. Arĩa tũrĩ njĩra ya mũũro tũgarũrĩre tũrũmĩrĩre njĩra yayo ĩrĩa yo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ akuo na meciria-inĩ maitũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, mũthamaki wa thamaki, wĩ mwene ũhoti, wĩ mwene thayũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aria na ithuĩ maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo El Shaddai, eheragia ruo oh Ebenezer, rũtorora ruothe ndakwĩhokera kwĩhokera ngoro ĩno Oh, ũnjehererie ruo igua ihoya rĩakwa. eheragia Hey, ruo yeah, yeah, yeah. Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno. kwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. ũnjehererie ruo Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa. karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno. kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩ mawetha nyingĩ. eheragia ruo Jehova. karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo Ngai wakwa. eheragia ruo Eh, Baba. karutorora ruothe Nĩwe mwene ngoro yakwa. kwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo Abba Baba. eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. karutorora ruothe Ndakwĩhokera. kwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo Rekei tũkorwo tũrĩ hamwe na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka mbere. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ macio ma Kawangware mweri ĩmwe. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimaga kũndũ kũraihu, kũrĩ andũ moimaga Mombasa, Malindi na magoka na makararĩrĩra, kũrĩ andũ moimaga Eldoret, kũrĩ andũ moimaga kũndũ gũtiganĩte, Moro, Njoro, Murang'a, Nyĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha Gĩthũngũri ugaga tiga nĩ haraihu nĩ angĩoka. Ũguo rĩu andũ matiganagwo nao atĩa? Nĩ kũrĩ mũndũ ugaga wĩ Kayole nĩ Kawangware tiga gwĩ kũraihu nĩ ingĩoka. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrauma Mombasa. Rĩu twĩroragĩra andũ o ũguo ona tũgathikĩrĩria andũ thimũ-inĩ. Mũtirĩ na kanitha haha hakuhĩ? Mũtirĩ na kanitha haha ũguo Gĩthũrai 45? Hi Kawangware nĩkuo ũrenda ũreherwo mahoya hau hakunja? Haiya. He hĩndĩ Reverend Lecho eragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ, nawe rĩrĩa ũkahingũra kanitha twaiga kũnyitĩrĩra wĩra wa mwathani tũtigatĩraga. Ngĩmwĩra kau nĩ kanua andũ makoragwo nako. Mwarĩ wa ithe witũ, ta thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ta tiga gũthikĩrĩria mũgambo wa andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Stanley rĩmwe niĩ ndikũgĩte na revelation ĩyo, ngwĩciria marakĩenda ndoa tu ndoa. Na no wega nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Noguo nĩguo tũhana. No nĩ tũrabatara ũgĩ ũrĩa wa ma. Ĩtagwo Great Wall. Kwanja ka black and white. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩndĩ nĩ kĩa Ngai gĩkĩ. No nĩ wega tũheo ũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, Ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, o na wĩra waku mũritũ, o na ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Bwana asifiwe sana. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ a maheni. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, Ngai atũhe ũguũrio ũrĩa wa ma, na atũhithũrĩrie hitho iria cia ma, nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa tũrũthĩrĩirie na andũ arĩa tumĩte thutha tũtirahota kũmaroria kana nĩ ama kana ti ama. Na Jesu oigire ũhoro wa gũtuĩria maroho ti mehia. No hau ahunjia tũtiendaga kũhunjia mũno tũtikae gũtuĩrio tũtuĩrĩke tũmenyeke. Mwathani arogocwo. Ingĩmenya nĩ ũranduĩria wĩ mũcirika wakwa, menye nĩ ũrenda kũmenya ndungataga na roho ũrĩkũ, ngwambĩrĩria mbara nawe. Na nĩ kũrĩ maguũragĩrio na makonio kũndũ gũkũ ĩno nĩ thunagogi ya ndaimono, no matihotaga kwĩyohora kuma kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na atũhe ũguũrio ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ mũriku gũkĩra kwa ngoma, nĩ mũriku mũno gũkĩra kwa ngoma thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrabatara ũũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ tũrabatara ũmenyo umanĩte na kũrĩ Ngai nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũhoro wa gũtuĩria maroho na kũroria maroho no ũthuthurie andũ ũkore nĩ a maheni. Ona no warĩrio nĩ Ngai ũhoro wa kĩgongona gĩa Theophilus ũrĩa gĩtariĩ, no warĩrio nĩ Ngai ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ ũrĩa gĩtariĩ, no ndũrenda kuma kuo na ndũrenda gũthenga tondũ wĩ muohe. Rĩu thaa ici ti thaa cia gwĩtirania na igongona citũ, ti thaa cia gwĩ, ti ihinda rĩa gwĩtirania na makanitha maitũ. Rĩrĩ nĩ ihinda mũndũ o mũndũ etiranie na kiugo kĩa Ngai na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ũcio nowe ũtangĩkũfail. Niĩ no ngũfail rũciũ, ithaa rĩu rĩngĩ no ngũfail. Ithuĩ nduonaga ona nĩ njeragĩrwo kũingĩra, ithuĩ nduonaga nĩ njeragĩrwo kũingĩra. Githĩ gũtirĩ mũthenya ndĩraingĩrire haha hakuhĩ na ndagĩka 40 ngomete piũ tondũ ndĩ mũndũ. No Jesu one toro gatarũ-inĩ ndũngĩona ũgwati. One toro wamũkĩria makũmbĩ nĩ mekũhorera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thuthuragiai maroho. Tuĩkagai andũ a kũroria maroho, tondũ we ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru, ndũngĩhota. Kĩrĩa gĩtũmaga wone kwĩna wonje na kwĩna wathe nĩ tondũ we he mbeũ ĩ thĩinĩ waku ĩrĩa Caitani ageragia kũrũa nayo, ĩrĩa Caitani ageragia kũmunya na kũhotomia na kũhatĩrĩria. Na ndũkae gwĩtigĩra ũndũ-inĩ o wothe ũragerera thĩinĩ waguo, wĩhande wega ta mũtumia ngatha. Na ndũkanonie thũ ciaku maithori rĩrĩa ũgũtũra. Tiga kũmonia maithori maku. Maku nĩ maitĩke magĩthaitha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta andũ aya metuaga atũmwo. Andũ aya metuaga atũmwo nĩ ũgwati, na tio nĩo Ayahudi orũri metuaga mbari Jesu, magetua Jesu Justo. Mwathani arogocwo. Na metuaga atũmwo no tio. Jeremia arĩtie akoiga matirathaga kana makarekereria ũnabii matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Na ũnabii nĩ marekagĩrĩria kũndũ kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũrĩ indo. Ndũkoraga message igĩtwarwo Korogoco kana Mũkuru kwa Njenga kana Kĩbĩra kana kũrĩa kũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũkoraga ndũmĩrĩri ndatwarwo Runda Estate atĩ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu, I have your message. Kũrĩa ũgũthiĩ ũrĩe na ũnyue nĩkuo kinyagia riboti ya Ngai, matũũra marĩa mairige. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ twarĩ ndũgũ nake wanengeragwo riboti ya andũ o arĩa atongu. Nginya mũthenya ũmwe ngĩmũria, ĩ mũrũ wa ithe witũ, ta nĩkĩ gĩtũmaga niĩ ngĩthiĩ na kũrĩa gĩtarĩ marigũ we ũthiaga na gũkũ ũguo Nairobi kĩrĩa, Nairobi yetagwo Nairobi kĩ? Nairobi West. Kũu nĩkuo twaraga ndũmĩrĩri. Ndũkoragwo na ndũmĩrĩri ya na gũkũ Eastland? Akĩnjĩra ona ndirĩ ndeciria ũguo, ndirĩ ndatũmwo kuo, no ndatũmwo kuo nĩ ndĩgĩthiĩ. Akĩona nĩ ndamũcanũka, ngĩmwĩra ũtungata ũcio ti wa Ngai, ũcio nĩ wa gwĩkĩrĩra nda yaku tarĩ Ngai. Nao andũ arĩa kũrĩa nĩ mahũthagĩra anointing ya Ngai ũru. Ona nĩ akũhithũkagĩra agakwĩra ũka nĩngwenda kwambĩrĩria kabiacara haha tondũ nĩndamenya wĩna anointing, agakũmba kũmba 500 agakũnengera, hoera ũkarora nĩ ta kũhakwo ũrahakwo. Wachana na mtu ajikalishe. Reke andũ mamenye kwĩmathĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũu ũguo korogoco tũtineagwo ndũmĩrĩri ciakuo. Na kũu ũguo thĩiniĩ ona ta nĩ ũkarora ona rĩrĩa kwĩna fellowship kwanyu mũciĩ kana itũra ũrore kwa nyina wa ng'ani ũcio wĩ ngari nĩ ng'ombe igĩrĩ cia iria nĩ ekũruga turungi nĩ ekũruga cai mwega na kũgũrwo mũgate na blue band ũrore ũrĩa fellowship ĩthiagwo. Ũcoke ũrore guo ũcio ũngĩ gũtirĩ sturu nginya ya gũikarĩra no maikarĩire mahiga ĩigĩrĩrwo rũbaũ. Mokaga erĩ na chairman agatĩra wa kanitha hau na cerĩndĩ ndangĩoneka. No gwa ithe wa gĩthirĩ tondũ nĩ gũkũrĩo na kũnyuo wega kũu makinyaga tene na makamba makahũra ciaca hanini. Ĩ na mũrũ wa ithe witũ ĩ mũrathime. Atĩ ũroiga gĩtĩ gĩkĩ kĩroimire kũ? Kũrĩa gũtarĩ gĩtĩ gũtithia gũtikoragwo na ndũmĩrĩri yaku. Ko ũtarona ndũmĩrĩri iria ciĩkuo? Atĩ ndĩna prophecy ya Honorable Dr. Samoei Ruto, our deputy president. Ndĩna ndũmĩrĩri ya our president. Hĩ, ũkarigwo prophecy ciũkaga o cia andũ anene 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 anene, ciũkaga icio cia andũ anene. Ngai, na niĩ ndirĩ na wa kũndehera ona matindirikanaga Mwathani ka gũtarĩ mũndũ waragĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Onawe ũgweterera yaku Peter Kimani hau ndĩgũka. No nĩ ngũkorwo na ujumbe wa gavana wa gwitũ Kiambu ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Tareke hũthĩre mũthuri nyendete mũno wĩtagwo William Kabogo. Nĩ ngũkorwo na ndũmĩrĩri ya William Kabogo tondũ nĩ ndĩrakorwo atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũtwarĩra Kabogo riboti ya kerĩ ya Ngai rĩ, tũkũrĩa na tũnyue. Bwana asifiwe sana. No reke gũkorwo kwĩna MCA warĩ na kura igĩrĩ yake tu na ya mũriũ tondũ na mũka ndamũthuria, ndingĩkorwo na riboti yake mũndũ mũgũu, ndingĩkorwo na ndũmĩrĩri yake. Nĩ gwĩtua twĩtuaga atũmwo na tũtirĩ atũme, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ũgwati. Hũthagĩra Kabogo tondũ ndangĩhũra mũno, nĩ ngũmwĩra we ithe wa Cirũ we nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ingĩthiĩ ngore mũndũ ararũgama gĩtĩ kĩa MCA na baithikiri, ndingĩneo ndũmĩrĩri yake wece, ndingĩneo ndũmĩrĩri yake. Nĩ nganengerwo ndũmĩrĩri ya mũndũ wĩna Range Rover Sport ndamũra, na nĩ ma haiya ũhana ũgũtongoria na Ngai nĩ aranjarĩirie ũhoro waku. Atungatĩri nĩ tũtigei maheni. Nĩkĩo ndĩrakwĩra onawe ũrũgame mwanya-inĩ na ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai arĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio matũmagwo kũrĩa mekũrĩa na kũrĩa mekũnyua na kũrĩa megwĩkĩrĩrwo ngari betũrũ. Na kũrĩa megwĩkĩrĩrwo token, token. Yes, hallelujah. We ta njĩra kũrĩa wĩrĩgĩte gũtwara ndũmĩrĩri nĩ mũndĩritũ mwĩna John Kahĩgĩ na Salome Nyambura, ta njĩrai andũ a Ngai na mũtikahithe mũnjĩre atĩrĩrĩ, we ndũmĩrĩri ya mũico wahetwo yaũ? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtuĩke atheru kũna kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũtuĩke agĩrĩru kũna kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩneo ndũmĩrĩri ya mũthĩni, ũneo ndũmĩrĩri ya andũ arĩa marĩ igweta. Ũngĩkorwo wĩ thĩiniĩ wa arĩa metuaga atũmwo na tio, no ũngĩkorwo wĩ mũtũmwo wa Kristo, ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkinyagĩra mũndũ wothe, ĩkinyagĩra mũndũ ũrĩ hinya na mũndũ ũtarĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. We ndũngĩtwarana na andũ arĩa oru, ndũngĩtwarana na andũ arĩa oru. Ta reke tũtue ithuothe tũrĩ athĩni, we ũreheirwo ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Gũtirĩ hĩndĩ yonekaga we nĩgetha kiugo kĩrĩa, na nĩ tũgũgĩkinyĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, matirathaga na matirekagĩrĩria ũnabii matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao, na ndũmĩrĩri iria ciĩkuo ikoretwo ci cia kwĩganithia, na ndingĩtigĩra ngiuga ũguo tondũ rĩ kũndũ ũngĩndoria. Why no cia president, why no cia deputy president, no cia magavana? Kagũtarĩ wĩna ndũmĩrĩri ya kanitha ĩrĩ kanitha ũkĩrai mũhoe, kanitha ũkĩrai mũhoe, kanitha ũkĩrai mũthaithe Ngai. Andũ a Ngai arahũkai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ ĩkwemba. Aingĩ moragia ũhoro umaga naku, tondũ mũtirĩ mwawenjera wega. Horo temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai yakwo we ndakĩkaga. Bwana asifiwe sana. To rũhuho rwiki rwanangĩte kĩmera. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai arĩa metuaga atũmwo na tio. Nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Nĩ ũroretie anabii arĩa maretua nĩ atũme. Nĩ ũroretie maaposto marĩa maretua nĩ atũme. Nĩ ũroretie mabishop. Nĩ ũroretie mareverend. Nĩ ũroretie mapasta. Nĩ wamaroririe nĩgetha ũgĩe na roho wa gũkũrana na ũgĩ ũrĩa wa ma nĩgetha ũmenye kana nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamaroririe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ti metuaga atũmwo na tio. Ti nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũthaithe Ngai toguo ibuku rĩa Ayubu rĩatwĩra. Ngai aria arĩ we. Aria arĩ we Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai twarĩrie arĩ we. Nĩ tũkũigua mũgambo waku. Tũhithũrĩrie hitho ciothe iria hithe. Ona iria ihithĩtwo makanitha-inĩ Ngai tũhithũrĩrie. Okorwo nĩ kũrĩ makanitha mahandĩtwo na njĩra ya ũhoi wa mĩhianano Ngai ũhithũrie na kĩrĩa ũtahandĩte ũthengie. Mwathani arogocwo. Akorwo kũrĩ igongona ihandĩtwo igũrũ rĩa thakame ya ciana cianake na irĩtu arĩa mareka mohiki kuo makahuna, Ngai ũhithũrie tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ũgakoraga makanitha mohiki nĩ maingĩ no ciana cia ciana icio nĩ gũkua irakua. Wĩyũrie kĩũria, ka Ngai wanyu ahunithagia atĩa nginya nda cia airĩtu anyinyi? Ka kwanyu tarĩ o kuo? Bwana asifiwe sana. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa Ngai haha Zimmerman na Reverend Lecho, he nyũmba ĩtaikaragwo na nĩ yakomboragwo raithi nĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ, yakomboragwo nĩ anake kana young couples. Na ndakwĩra gũtirĩ woimĩraga na mwana. Ũmwe waingĩrire kuo e wa kĩroho agĩũka akĩnjũria. Rĩrĩa mamenyire magĩtua gũthama, mũtumia wake akĩgerera ruo-inĩ, akĩnyitwo nĩ meningitis, ena nda ya mĩeri 8, agĩthiĩ inakoma, na agĩkoma hakuhĩ, no, nda yarĩ ya mĩeri 7, agĩkoma hakuhĩ mweri mũgima thibitarĩ. Tondũ nĩ mamenya nĩ metaũkwo, tondũ na nyũmba ingĩ ciakĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano. Na nĩkĩo wonaga arĩ wega ona ũkĩingĩra nyũmba ya mũndũ kũmĩhoera na kũmĩtherithia na gwĩtigithũkania na magongona marĩa mamĩakĩte akorwo nĩ mahoi wa mĩhianano. Na kũndũ kũingĩ nĩkĩo ũthiaga ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Therithagia nyũmba waingĩra. Ona ici iragũrwo na ici irendio nĩ iragũrwo gũkaga thayũ. Kĩhiko gĩgathirĩra hau. Nyũmba yoneka. Andũ a Ngai nĩ ihinda rĩa andũ kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ti ihinda rĩa kugaga mwana wakwa arehage tũkarĩa o kĩrĩa wona. Aca no nginya ũgarũrĩre. Mwana wakwa reke tũgĩtherithie na thakame ya Jesu Kristo. Nyũmba iria tũraka ona irĩ cia gũkomborithia, mĩthingi nĩ ĩhandwo na kiugo kĩa Ngai. Nyũmba icio itigathenga moko-inĩ maku na kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtũra gĩkumaga thutha nginya rũciaro rwaku rwa kana. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Na ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri na ibuku rĩa Ndari, mabuku macio matano ma Musa nĩ marĩtie ũhoro wa mũhandĩre wa nyũmba. Ona ũhoro wa nyũmba yatiganĩrio ĩgĩkũra nyamũ ici cia green ciĩho maandĩko-inĩ, ũkerwo wĩte mũthĩnjĩri Ngai nyũmba ĩyo nĩ ndwaru, ũkerwo igongona rĩrĩa ũkũmĩrutĩra tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atakĩũĩ. No rĩu thĩna ũkaga tũtiendaga gũtuĩria ũgĩ ũrĩa wa ma. Nyũmba ĩyo yanyu mwatiganĩrie gĩcagi ĩgĩkũrĩrwo nĩ mold ũyũ wa green ndĩraririkana ũrĩa twawĩtaga na science ndĩraririkana ũrĩa twawĩtaga ta ndirikaniai ndoimĩte gathukuru tene niĩ ndirĩ wa ndagĩka inyanya ndĩ mũkũrakũrũ ũkerwo ũkĩithi kũingĩra nyũmba ĩyo wĩte mũthĩnjĩri Ngai na ũgĩthiĩ gũthinga mĩanya ĩyo ĩkuo wĩte mũthĩnjĩri Ngai akwĩre thogora ũrĩa ũkũruta wa nyũmba ĩyo ũkĩambĩrĩria mwako mwerũ ĩta mũthĩnjĩri Ngai githĩ nduonaga thĩ nĩ ĩkaga land breaking andũ a kĩroho mathiaga o makĩte nĩ a kĩroho matiendaga kũigua na matiendaga gũtarĩrio o mold yeah one one ũcio rĩu ũcio wa green ũkĩo atĩ ũngĩgathiĩ ũkore ĩkũrĩte Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na gũtirĩ ũndũ tũrĩkaga ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ wega ona wĩ nyũmba-inĩ ya gũkombora ũgaikaraga ũkĩhoyaga nĩ kũrĩ nyũmba ũingĩraga ũkathĩna ũkahara biũ ona ũrarĩ na wĩra mwega ũkona nĩ haiya matiendaga mũndũ mũhiku acio marĩ aganu Ngai witũ no agĩtũiguĩrĩire tha na nĩ kũrĩ landlord angĩ nao magũkomborithia nyũmba mona wĩna mũtumia mũthaka marĩũkaga kũnyua cai gwaku ũtarĩ kuo mũingatithie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nyũmba ĩyo ĩngĩgakorwo ĩ ndwaru mũthemba-inĩ ũcio ũkerwo ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa ũkwaria na mũthĩnjĩri Ngai na ũrĩa ekũmĩtheria nake agathwo ũrĩa ekũmĩamũra Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ aromũtũria tha-inĩ ciake na nĩ wega kwaragia ũrĩa kũrĩ na nĩ ndirikanaga twathiĩ mahoya kuona mũtumia ũcio tondũ akomete thibitarĩ imwe iria nene gũkũ Nairobi nĩ twahoire mũno na ngĩthaitha Ngai mũno mũtumia ũcio ndagakue na mwana ũrĩa akuĩte ndagakue na nĩ agĩire mwana wega na akĩhona biũ na Ngai akĩonekana no ngĩmera ndamũthaitha mũtigetĩkĩre gũcoka mũciĩ-inĩ ũcio makĩnjũria nĩkĩ ngĩmera nyũmba ĩyo nĩyo ĩna thĩna nyũmba ĩyo nĩyo ĩna thĩna mwene yo Ngai nĩ egũtũma mũmenye ũrĩa atariĩ guokire hwaĩ-inĩ ũcio gũgĩkĩrwo notice hatutaki watu wenye wanaombanga huku usiku hatutaki maombi nĩkĩo gĩtũmaga wone na makanitha matiheagwo kũndũ kũingĩ ona nyũmba-inĩ cia gũkomborithia nĩ kanitha Ĩhĩ, andũ megwatagia atĩ kanitha nĩ ndunyani nĩ kwenda matendete Ngai Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ nyũmba ikoragwo na mathĩna macio. Nĩ mũtheri nĩ atũhe maandĩko macio, Leviticus 14:43. Niĩ ona nguonaga tarĩ 13, ũguo no weka wega mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Harĩa ndĩraririkana wega njugaga nĩ ndĩraririkana wega, harĩa itararirikana wega njugaga ndiraririkana. Nguonaga nĩ 13. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ wega nĩ tondũ tũthiaga tũgĩthomaga hamwe, tũkĩrũnganaga. Ti kuga atĩ nĩ tũĩ maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twaragĩrio nĩ Ngai arĩ ithuĩ. Ngai atwarĩrie arĩ we. Ngai ũnjarĩrie arĩ we. Tondũ mĩgambo ĩno ya andũ ĩingĩhire matũ-inĩ maitũ, tũtirataũkwo na tũtiramenya. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe, tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmathie ũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Tũmathie kiugo kĩrĩa gĩ kĩama. Na twĩtigithũkanie na andũ aya metuaga atũmwo na tio. Na reke ngwĩre agwĩtua atũmwo nĩ waingĩ, nĩo aingĩ na nĩo mena power. Ariũ a Skefa nĩ waingĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhe hinya na atũhe ũhoti. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Hi. Na ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtingĩtukana, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩtingĩtukana na andũ oru. Ũguo na wanjĩta kwanyu kanitha wona ndaga gũka ndũgatinde ũkĩũria, menya mũrĩ oru na niĩ ndĩ mũru. Tondũ ndĩ mũru harĩ we, tondũ tũtingĩiguana. Bwana asifiwe sana. Wona itegũka maruga-inĩ maku, tiga gũtinda ũkĩngia. Ndikwenda gũthũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nawe ũthũkie kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Tondũ kwĩ maruga namo maharagĩrĩrio nĩ tondũ waku ũthire mũthenya ũcio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Andũ oru nĩ aingĩ na tũtingĩiguana nao. Nawe wamenya ũguo ũgakinya ũgakunya mahiga marĩa matigĩtio nĩ Reverend Lecho na ũgaki na ũgakira. Tondũ gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũrejectwo. Gwĩ kũngĩ ũgũthiĩ wone tarĩ kwendwo wendwo, wambarario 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 wambarario, na wambarario rĩ, rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩathenga. Ũtũgĩrio ũtũgĩrwo, na mekũhũthĩrwo maandĩko atĩ andũ arĩa gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũno. Nĩ wega kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi. Kerubi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩburi. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga